Ta thikĩrĩriai ũhoro. Thingira wa iregi nĩ ũrarutire akaunti-inĩ ciringi birioni 3.6 mbeca cia ng'endo cia gũkũ bũrũri-inĩ na mĩcemanio rungu rwa kĩgĩna kĩa hinahi gwa kahinda ga thikũ 42 na tũkĩmũrĩkĩrwo mathĩna marĩa makĩrĩ kuo oro ũndũ ũmwe na marima marĩa ma- kana ihoro rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa bajeti. Controller wa bajeti nĩ ahithũrĩtie atĩ Treasury kana kũrĩa kũheanagwo mbeca marekereirie mbeca ici gatagatĩ ga tarĩki 14 mweri wa gatano na tarĩki 24 mweri wa gatandatũ, thikũ ithathatũ mbere ya tũhingĩte mwaka wa kĩgĩna. Mbeca ici ciarekereirio rungu rwa Article 223 ĩrĩa ĩtĩkagĩria thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia hinahi hihi kũngĩkorwo kwĩna maũndũ maroka kana maũndũ makoretwo makĩrehe kana makoretwo makĩrehe gĩthĩna. Na wacũthĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũrehete gĩthĩna nĩ tondũ mũtari wa budget kana hihi controller wa budget kũrerĩkana ahĩtũkĩtie ciringi birioni 2.3 na ciarĩ irutwo na matĩna mũgwanja no nĩ kũracokire kũrongererwo ciringi birioni ĩngĩ 1.3. Gũkorio atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ ciarutirwo nĩ a, ciathire kũ, ng'endo icio kaciekagwo atĩa, na nĩ ithiĩte ono na mbere gũkerĩkana nĩ tũrahũthĩra ciringi mirioni 2.2 o mũthenya cia gũcaba maũndũ ma mĩcemanio. Ngũgĩciona ici nĩ ndeto ici cia kũrĩa kwa empowerment ici itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily, na nĩ ndeto cia kĩeha mũno rũcinĩ tũgĩcithoma. Reke tũthiĩ ũhoro wa gũcenjania mbeca. Euro 151, pound 174, dollar 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthikĩrĩria wa Inooro FM kũrĩa gwa CBK. Ceceni hakuhĩ nawe.